the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit, as in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. No athane amũkĩre nĩ araika aku atheru atwarwo mũciĩ mũtheru wa ikenero, na tondũ nĩ akwĩhokete na agwĩtĩkia tumĩrakana nyamaru maruo ma irĩhĩro-inĩ no agĩe na mokĩri matathira ma ikenero nĩ ũndũ wa Yesu Kristo mwathani witũ. Benedictum fructu ventris tui,